Mĩhang'o ya ũgendi bũrũri-inĩ ĩhatĩkĩtwo hanene nĩ itharĩkĩra rĩa mũrimũ wa COVID-19 na ihinda-inĩ rĩa mambura ta maya rĩrĩa kwĩrĩgagĩrĩrwo ũtonga wambatĩre kumana na ũingĩ wa agendi gũkirĩte ki no na gĩcũa-inĩ tũkorete ageni anini tu. I came just yesterday after the lockdown. I was expecting quite a lot of people here. Unfortunately, there's not many people here now. It's quite empty. I was really hoping to meet some people, but it seems there's not as many guests here anymore because of the lockdown, which is quite a shame. The hotel is absolutely beautiful. And yeah, but it's a great place and I would recommend it for anyone else to come back. Arĩa magĩte na kanya ga gwĩkeneria gũkũ marauga ona kũrĩ ona ũritũ wa mũrimũ mamathĩte kanya gaka gwĩkenia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩ ho, mwĩhoko ũrĩte maũndũ nĩ magũcokereria kuona aingĩ nĩ mahingĩrĩirio gũcera na ciana ciao. Yeah, it's a great place. Really good weather, good people, good environment. We're really enjoying the ambience. Obviously, it's a different weekend because of the COVID-19 issues. We expected a few more people, but otherwise it's still great. It's a really good, relaxed place. The weather is really good. And for COVID, it's everybody's trying to use the SOPs and try and abide by the guidelines. So we're all doing that. No flamingos. Iria-inĩ rĩa Naikuru ũhoreri no ta ũyũ, kũndũ gwĩkinyagio nĩ andũ aingĩ kũnyihĩirwo nĩ mĩhang'o na gũtirĩ ũndũ mũnene wa kwĩrahĩrwo. Imekuwa mwaka ngumu no nĩtũrageria because hii restriction imekuwa kali sana, lakini tunafurahia at least tumepata opportunity ya kukuja Naikuru. Rĩu tunaambia watu happy Easter na mũrathimwo. Arĩa mekinyĩtie iria-inĩ rĩrĩ maugĩte maya nĩ mamwe ma mambura marĩa magĩte cama kuona ona mũrimũ ndũmahete kanya ga kũhuhia rĩera wega ũrĩa kwagĩrĩire, amu ona kũrĩa maracerio no kũgathĩke mĩkana ũguo mĩonere na mĩkĩre ya maũndũ nĩ ngũrani na matukũ ma hau gabere. Tulikuwa na matarajio mwaka huu utakuwa sawa kuliko mwaka uliopita. Kwa sababu ya korona, uchumi wajua imekuwa ngumu kidogo kwa kila mtu, hata mabiashara kidogo za zalemewa, lakini lazima tujitahidi kama Wakenya, na ndio kwa maana tumeona lazima maisha iendelee. Ona mũrimũ ũkĩmekĩraga guoya ũyũ, ũruru na ũhoreru wa marĩa matũrigicĩirie ndwagĩte kũhũnia maitho mao. Support the lockdown because of COVID. I can see the reasoning behind it, but from being on this side, I know how it's negatively impacting the hotels here in Diani Beach. There's just so few guests that have come. So my advice to the government would just be to advise people to just keep enjoying holidays, being safe, of course, but enjoy your holiday. Muthenya wa mbere wa mambura maya gatano gathiru ũronanirie kĩeha kĩa etĩkia arĩa maraumirwo kanya ga kũnyotora wĩtĩkio wao, atongoria a makanitha makĩmoria meyũmĩrĩrie amu rĩrĩ no itu rĩa ihinda rĩrĩa rĩkirie kũhĩtũka. Na waumini wote tunaomba basi waweze kufuatilia ibada yetu kutoka pale wakiwa manyumbani mwao. Mungu ataweza kutusaidia kwa haya yote ili janga hili liweze kupita. Kĩmera kĩa mambura ma mwaka ũyũ bamĩrĩ nyingĩ itirĩ na gĩa gũkũngũĩra o tiga gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩacio kĩragithio toro nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbeca na kũra kwa mawĩra. So marathimwo. Thimũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.